Nĩ ũrekererio wa mathabu ma bengi ya Equity harĩ mwaka ũmwe mũhĩtũku, marĩa rĩu monanĩtie kũgacĩra kwa bengi ĩno kĩmbeca, rĩu baida, wĩigithia na marĩhi ma dividends makĩoneka gũkũra na gĩkĩro kĩnene. It's a record 59.8 billion shillings profit before tax, a profit after tax of 46.1 billion, a 15 percent year on year growth. Mbeca iria cigĩtwo nĩ ahũthĩri a bengi ĩno rĩu ĩrũgamĩire ciringi tiririoni 1, gũkũ nakuo ũtonga wa indo itiganĩte bengi ĩno rĩu ũgĩkũra na gĩcunjĩ gĩa 11%, rĩu ũtonga wa bengi ĩno ũkĩrũgamĩrĩra ciringi tiririoni 1.4. The earnings per share has gone up by 15% to 12 shillings per share, and the dividend has been declared at 4 shillings per share, or recommended at 4 shillings per share. A record Kenya shillings 1.447 trillion balance sheet after 11% growth in total asset. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Dr James Mwangi, kweherio kwa watho wa njoherera harĩ ngombo ũndũ ũmwe na kweherio kwa mĩhĩnga ya kĩng'ũki gĩa COVID-19 nĩ ũndũ ũteithĩrĩirie mabengi gwĩyũkĩrĩria. The Equity brand, just the name Equity Group, is now valued 69 billion shillings. If you just sold the name alone, you would put in a pocket 67, 69 billion shillings without touching assets. You have not touched any asset. You have just touched the reputation. In our African, pro, or one of our African proverbs says there is nothing more valuable than a good name. Equity has earned itself a good name. Bengi ĩno no ĩgathĩrĩirie gũkũra kwa motungata thibitarĩ-inĩ wa Equity Afya, rĩu thibitarĩ ũkĩgwetwo gũkorwo ũkĩrũte na gĩkĩro kĩnene, matanya manene arĩ gũkinyĩria honge 300. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.